Keki ya bururi ikigwo metha-ini riri thirikari ya Kenya Kwanza ithiite ona mbere kwarira mitaratara ya wathani. Githiururi kia ngwataniro cia ciama kũbanirio ni matuika no githiite ona mbere kuri atongoria acio mitwe kuona kimera gia thama ni kianjiriirie na mururumo. William Samoei Ruto. Thutha wa kuyukia uhotani, President William Ruto ehitire kwagirithia mung'ethaniro handu ha kunyitanira thirikari-ini o nginyagia kuneana mendekithia ma kumbwo kwa wabici ino gatiba-ini indi riu arikite kugucia ateti aria mari mwena wa mung'ethaniro umwe kwa umwe. President ndarenda gutua bururi uyu wa kiama kimwe, no ni arenda kunyitithania bururi uyu o ta kioneki kiria kiari ho 2013 gia kunyitithania bururi wothe ukorwo uri kindu kimwe. Ni arenda kunyitithania bururi uyu witu nigetha otogwo turekire githurano mwaka wa 2022 na twarikia githurano gutirari na haro na ngahiha na ngui irari thiini wa bururi wa Kenya. William Ruto is on record as having said that he must take over Jubilee. Those attempts are the attempts that you saw culminating in the meetings that you saw of people at Sarovan Hotel in Nakuru. Bunge-ini ya 13 ateti aria merugamitie kiumbe undumwe na aria mari kiama-ini kia UDM nio mambiriirie kunyitwo ni nduano ya Kenya Kwanza, na thutha uyu makiria ma bunge 30 kiama-ini kia Jubilee ni magwite kigera-ini giki itua riria riu ria mbururite mirugamo mihio. Wanajaribu kurudisha nchi hii chini ya utawala wa chama kimoja. Wanajaribu kuvunja vyama vingine vya kisiasa. Uhoro wa kuga ati andu a ODM mathi kuria State House na Jubilee maigira thiini wa Kenya Kwanza ati bururi uyu ni ugutuika wa kiama kimwe, aca ciama igukorwo irio kuo igithii na mbere uria ciagiriire. William Samoei Ruto arenda kuhakikisha andu othe a Kenya ni mateithika tondu athurwo atwikire mutongoria wa andu a opposition na andu aria twamuthurire. Kwa ihinda riri hinya wa ngwataniro ya mung'ethaniro bunge-ini ni munine kaimana, ogwo ari kuga mendekithia mothe ma thirikari marihitukagia hatari na uritu o wothe, undu uria riu uhuheirwo firingi ni ngwataniro ya Azimio. Ithu ta bunge tuguthi na mbere na kurora thirikari o uria kwagirire tondu mandate imwe itu ta bunge ni ku oversight thirikari, ku make sure maundu maria thirikari eranira ni rahingia, na wira ucio no tuguthi na mbere na kuruta. Ona gutuika thama ya bunge amwe kiama-ini kia Jubilee ni tauritwo ta igeria ria kwirihaniria kwa President William Ruto riria ahamurithirio kiama-ini kia Jubilee mwaka-ini wa 2020 mbere yake ni kihiri kia mathina maria magomeire a Kenya ari hamwe na ng'aragu, kwambatira kwa garama ya muturire na uhaguku wa ugitiri, mathina maria atongoria a dini mahoete President ekirire. Trend mzuri sana katika serikali ya Kenya Kwanza ya kila Sunday tunakuja tunaenda mahali kuomba na wananchi, lakini hii upande mwingine wanatoa watu kanisa wanaenda kufanya na wao maandamano sana. Kanitha-ini twamukagira andu a mithemba yothe na mari kuona ni itu na gutire mundu ona umwe tungira ati we ndugathi mucemanio uria akono wa mahoya kana uthie uria, tondu angikorwo ona ithu atwita mucemanio waka wa mahoya no tuthie, angitwita na twite na njira ina gitio na njira kuiguika tibara, no riu riria already atangathite akonania ahujia ni fake, ahujia ni mundu uyu riu already ni onanitie kuri aria angienda gwita. Uguo nawe muhunjia gikoni uragire kamweke ga gwitwo tiga kunegena. Turona kwina angi maranegena wakimona ma TV-ini makauga aria marari haria marahoyaga ni ngwenda kuga tigai kunyururia mundu urahoya Ngai, ona etana maku itandu muhoe na gutire mundu gukuria kiuria. Kiumia giukite maitho mothe mekwerekerio bunge-ini kuona uria mutaratara wa gucenjia utongoria wa bunge ngwataniro-ini ya Azimio gakinyanirio thutha wa cikaro hio bunge-ini ya Senate kiumia kihituku. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.